hihi nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia waku ona ũngĩmwĩka ndaitaga, kana mwendo waku ona ũngĩmũhutahutia ndaitaga, ona ũngĩmwĩka ndaitaga? Ndenda kwarĩrĩria ũhoro wa atumia. Mũthuri, nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ waku arege gũkinya kĩndũ gĩtagwo orgasm, kana wĩciragia tu no ũndũ wa kawaida? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ athikĩrĩria aingĩ mũno athuri manyandĩkire message makanjĩra atĩ nĩ mararigwo megwĩka atĩa tondũ atumia ao matikinyaga orgasm. Ona nĩ harĩ mũtumia wĩrĩga kũhũrĩra thimũ akanjũria nĩkĩ kĩũru nake, kana nĩ akoragwo na thĩna, kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere, tondũ we ndakoragwo na ndakoragwo na kĩũndũ kĩu gĩa gũkinya orgasm. Ona ndoĩ orgasm nĩ kuga atĩ na ti atĩ mũthuri wake ndamũharagĩrĩria wega, mũthuri wake nĩ amũharagĩrĩria wega. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ. Atumia maregaga gũkinya orgasm nĩ tondũ wake, kana nĩkĩ kĩgiragĩrĩria mũtumia aite? No tũtanambĩrĩria rĩ, ĩno nĩ channel ya Eunice Nyambura N, kana Tata wa Ngogoyo. Wĩtĩkĩre gũshare, kũrĩki na gũsubscribe, na kũrĩ ageni nĩ ndamũnyita ũgeni mũno, mwĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Famĩlĩ ya Tata wa Ngogoyo no ĩraneneha na no ĩrarama. Rĩu reke tũingĩre topic-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ makoretwo makĩnegena makauga niĩ njĩkaga mũtumia wakwa ndaitaga. Mũtumia nake akanyandĩkĩra message akanjĩra niĩ Tata wa Ngogoyo njĩra thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ, niĩ ona nĩ ngeretie nginya gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ, niĩ nditaga, ona ingĩgeria kũhutahutio nditaga. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia age gũita? Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mangĩtũma mũtumia ndagaite. We mũndũrũme harĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya, na we mũtumia nĩ harĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mũtumia no ũcangĩre kwaga gũita gwaku, ona mũndũrũme no acangĩre kwaga gũita gwaku. Rĩu ndĩrenda tũmenye mũtumia acangagĩra kwaga gũita gwake na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩaga gũita nĩ tondũ wa mwĩrĩ wake ũrĩa ahana. Mũtumia athiĩ gĩcicio-inĩ, athiĩ kwĩrora, akona mwĩrĩ wake nĩ mũnene mũno, akona ũrĩa nda ĩcuhĩte, ena nda nene mũno, na acemania na tũirĩtu na gũkũ nja akona gaka nĩ ga slay queen gatirĩ na nda. Mũtumia akenyera akona nyondo ciake nĩ nene mũno, kana athiĩ gwĩthamba akona ciero ciake ũrĩa cikoragwo cirĩrĩire, mũtumia akaigua nĩ mena. Koguo mũtumia ona hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ nake rĩ, mũtumia hakiri ciake rĩ cituĩkaga mũndũ hi ekuona gĩta gĩkĩ gĩakwa kĩhana atĩa. Mũtumia ona no agerie kũhithĩrĩra nda, agerie kũmĩcokeria na thĩ hĩndĩ ĩrĩa aramwĩka, nĩgetha ndũkae kũ notice ena nda nene. Mũtumia nĩ enyararaga mũno ona mwĩrĩ wake, physical appearance yake nĩ ĩtũmaga emene. Athiĩ gĩko-inĩ kĩu gĩa gwĩkwo rĩ, agĩthiĩ gwĩkwo rĩ, aruta nguo haica rĩ, aririkania ũrĩa body features ciake cihana rĩ, mũtumia ũcio ona ekũkĩtie rĩ, ũkona nĩ eka atĩa, ũkona nĩ ahora. Koguo we mũndũrũme nĩ ũkũmwĩka na wĩite, no mũtumia ũcio ndegwĩka atĩ, mũtumia ũcio ndegũkinya climax. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ akorwo ena kĩndũ gĩtagwo low self esteem, nĩ emena ũrĩa ahana, mwĩrĩ wake ũrĩa ahana, ndĩna manyondo manene, ndĩna itina inene, thutha wakwa nĩ mũnene. Nĩ kũrĩ atumia makoragwo marĩ atungu atĩ nginya gwĩthamba nĩ araremwo nĩ gũkinyĩra kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba wega, ndarakinyĩra. Koguo mũndũ agakorwo ena rĩrĩa akaigua atĩ kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩakwa kĩnene ũguo hihi rĩ, no ngorwo rĩngĩ ona nĩ ndĩranunga. Kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩakwa kĩnene ũguo rĩ, tokorwo hihi mũndũ nĩ aratuĩka stress nakĩo, kana mũndũ yani arona hana atĩ, tokorwo arona hana mbogo. Yani nĩ kũrĩ atumia memenaga nĩ tondũ wa kĩũndũ ta kĩu, nĩ tondũ wa mwĩrĩ, na nĩ mũmbĩre. Onokorwo rĩmwe hihi kũrĩ ũtungu ũkaga nĩ tondũ wa kũrĩa rĩ, ũngĩmenya ũtungu waku rĩngĩ ũroka nĩ tondũ wa kũrĩa, nĩ wega kũ reduce. No atumia no nyende kũmwĩra atĩ tiga kwĩmena nĩ tondũ wa kĩ, nĩ tondũ wa body features ciaku ũrĩa cikoragwo cihana. Ũngĩkorwo ũguo nĩguo Ngai akũmbire rĩ, ĩkaga atĩ iganĩra ũguo. Ũngĩkorwo niĩ Tata wa Ngogoyo Ngai anyũmbire ndĩna nyondo nene rĩ, reke njiganĩre ũguo. Ũngĩkorwo Ngai anyũmbire ndĩna itina inene rĩ, reke njiganĩre ũguo. No wĩmene kaũndũ kau kanini no gatũme ona mwathiĩ gũkomania na mwendwa waku wĩigue nĩ ũremire gũkia, ũkageria ũkaremwo, no ũkaigua nĩ waremwo nĩ gwĩka atĩa, no ũkaigua nĩ waremwo nĩ gũkia biũ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũtũmaga rĩngĩ mũtumia mwathiĩ gwĩkana nake ũkona ndegũita, ndanakinya kĩndũ gĩtagwo orgasm. Rĩngĩ mũtumia ũyũ anathiĩ na mũndũ akamwĩra openly nĩ aranunga kame. Woi reke ngũre gũtirĩ kĩndũ gĩkĩninaga mũtumia ta kĩu, nĩ wamwĩra nĩ ũranunga kame, nĩ wega mũndũ waku onokorwo ndarethamba wega, kana onawe ũthiaga ũgacemania na mũndũ ũranunga kame rĩ, ti wega gũthiĩ ũmwĩrĩte oro rĩmwe, mwĩre na njĩra ya wendo. Ta rĩu no ũcemanie na mũndũ ũmwe ũtakinyaga magego, tiga gũthiĩ kwenda
tiga kwenda guthii ukomanitie mundu ukimwiraga ati ndoi guthambia magego. Aca, muthie na njira ya kahora, umwire nie ni nyendete mundu wina breath hano, mugurire tropical, mundu mugi agurire tropical ni kumenya ni yaki, mugurire kindu giothe kina mint nigetha kanua gake gakorwo kariki gakorwo kari fresh. Mutumia ungithi umwirite orori mwati ona nunungaga kame, woi kiu ni kia munina, mutumia ucio ndiu kana no ahote gukia ringi, mutumia ucio ndangihota. Koguo ona ungigeria kumuthaitha mutumia ucio ona angiuke ndangikinya. I imagine umuririe kame gake ni karanunga, mutumia ucio ndangikinya kindu gitagwo orgasm, tondu aturaga na kiundu kiu. Niigua riu nie nyarara, niigua ni wamuthia ni kumwira ni aranunga kame. Ona okorwo ni aranunga ri, mwire na njira ya wendo, gera njira ndaihu muno. Ona no umwire ni urenda mwithambe nake, mutambite gwika atia, mutambite gwikana nake. Nawe mutumia tigaga kwenda gukuania maundu, tondu ni urerirwo ni uranunga kame. Wero ni uranunga kame ni ikinya ririku woire? Ni kununga kame kanungaga ni tondu wa giko, tondu gatithambagio. Koguo wathambia kame gaku wagathambia wega gatikununga. Koguo tiga kwenda kwaga kuigua wega, tiga kwenda kwaga guita, tiga kwenda kwaga gukinya orgasm ati tondu ni werirwo ni uranunga kame. Dawa ya kununga kame no guthambio, thio gathambie kame, no enjoy ndamurano. Undu ungi utumaga mutumia arege gukinya orgasm kana gukinya climax ni kwaga kwiyenda. Ni mutumia atumia hari undu mwe ndimwiraga tamba wiyende we, utanamba kwendwo ni mundu ucio mwinake ri, we amba wiyende we, love yourself. Ati utanamba kwenda nginya mwana ucio winake, utanamba kwenda muthuri ucio mwinake, tamba we wiyende we, wamba wirutire wira. Okorwo ni gakuo kega wigurire gakuo kega, okorwo ni kuria ka balance diet wega, ogikorwo ni gacuiri ikira gacuiri kega. Yani we amba we wiji appreciate wiyende we mwene. How do you expect mundu ungi akwenda na we ndwiyendete? Amba wiyende we, wikirire we, nigetha ona wathi haria ndamurano ni wiyendete. So what do you want? I want the best out of this. Ona mundu rara gwika ni aramenya what you want. You want the best from ndamurano, urenda the best. No mutumia ungikorwo mandwiyendete, ungikorwo mandwiji appreciate kana ndwendete uri ohana, thigicicio ni ukerora wathiruka, I'm fearfully and wonderful made. Wiyende dina dinanene ni diendete wana, dina figure 8 diendete wana, dina gacoero kahana rurigi ni diendete wana, dina tuguru tuseketa turia agikuo turia te maguru maceke ni diendete wana. Aba wiyende wewe mutumia nigetha wihuthirie maundu. Hii maisha bwana ni kufurahia, jipe raha. Warega guchangamuka wiyende ri no gukwenda, nduka expect kari mundu ungi ugukwenda. Koguo we wambiririe nake, wambiririe nawe. Climax ri yambagiriria nawe. Ni ndenda gukenera ndamurano, reke yambiririe nani. Ni ndenda gukinya orgasm, reke yambiririe nani. Aba wiyende uguria uhana, love yourself. Ucio ni undu ungi. Wiyende wirutire wira kabisa. Utanamba kurutira mundu uri ungi wira ri, tamba wite kamucemanio wiyurie kana ni wiyendete. Thi wirutire wira piu, jichangamukie we mwenyewe, witherie winywe mae piu, uthere wiyende. Ucio ni undu ungi. Undu wa mwisho uria ngurikiriria naguo, hindi ya ndamurano, relax. Relax hindi ya ndamurano, tiga guthi winyitite wiyumite kuyumia. Relax my dear, relax my dear woman, relax. Riu uthiaga haria, uthire wakuania maundu, wakuania oyo wanjikanagia ati, wakuania muthuri ni akuhitiirie rucini, wakuania anga ng'ombe anga ndirira kamo, wakuania anga ng'ania ni murwaru, ciana ti ndire school fees. Ndambe utigane na uhoro wa school fees na macio mangi. Mwatha mundu wakwa nduthi wikuo, nduigua wega, ndambe wigua wega nigetha nginya no relax meciria maku. No ru wathi ukuanitie mirigo, ni ureciria uhoro wa muthuri ni anumire rucini, muthuri ni anjikire na riu ni arenda kunjika, muthuri anga ni anumire na ndu ni arenda ndimurutire thuari yakwa, anga mwana ti mwika. Ndambe utigane na macio amba wige kando. Wathi haria ndamurano-ini ri, ni uramenya kiria wathi gwika. Hau wathi gwikenia, wathi kuigua msuri, wathi kuigua wega. Na ndimwiraga guti gikeno kingi koragwo thina ta gwika ati ta kuiguithio wega na kuigua wega na kwendwo, uigue wi mwende ni mundu hari mundu ukwendete. Kiu nikio gikeno kiria gikoragwo kiho. Koguo hindi uramenya ni urathie ndamurano mutumia ri, nigetha onawe witeithiririe gwita ri, relaxing.
tigana na maundu maya maingĩ ũtindio kuanĩte nĩma mwana ndarĩhĩirwo school fees waga gũitari nĩguo mwana kũrĩhwo school fees aca koguo ngwenda gũkwĩra atĩ thiĩ harĩa ũgakenere thiĩ harĩa wambe wĩigue wega wona waigua wega rĩ macio mangĩ nĩmegwĩka atĩ macio mangĩ nĩmekwĩrehe relax tiga gũkorwo wĩna maundu maingĩ marĩa megũthũkia ngoro yaku rĩu ũkora mũtumia agerie kũng'ang'ana ũgerie nginya kũng'ang'ana nginya nĩ ũrabeki nĩgetha mũndũ ũrĩa mwĩnake amenye nĩ ũreka atĩa nĩ ũraigua wega na mũndũrũme reke ngwĩre arũme thikũ ici nĩmacanũkire ũngĩbekera mũndũrũme nĩekũmenya nĩ kũbeki ũrabeka wambĩrĩrie kwĩririthia ũkiugaga mbũ atĩ nĩ ũraigua wega na gũtirĩ wega ũraigua ũrabeki nĩ tondũ wa kĩ niĩ ndirĩ hau kũbeki okorwo nĩndĩraigua wega nĩndĩraigua wega no korwo ndiraigua wega ndiraigua wega so tiga gwĩka atĩa tiga gũtinda ũkuanĩtie maũndũ maingĩ relax kenerera ũndũ ũyũ ũkenerere tondũ rĩu rĩ wagĩkuania maũndũ maingĩ rĩ wakuania mĩrigo mĩingĩ rĩ nĩũgakenerera gũtirĩ hĩndĩ wakenerera sex ũrĩigua andũ arĩa nĩ marakenera ndamũrano nowe gũtirĩ hĩndĩ weka atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgakenerera we gũtũra ũbekaga ũgeciria mũndũ waku ndaramenya nĩ kũbeki ũrabeki rĩu rĩ tondũ nĩwathiĩ nĩwabeki nĩwakinya orgasm rĩ nani anaumia nĩ ũrahera we nĩ ũrahera mũndũrũme gũtirĩ handũ arahera tondũ mũndũrũme nĩathiĩ naita no we ndũnaita tondũ nĩwĩkire ata tondũ nĩũbekire na kũbeki kuo na arũme arĩa matoĩ atumia nĩmabekaga wabeki mũndũrũme egwĩciria nĩreka atĩa egwĩciria nĩwakinya kileleni nĩgwĩciria nĩwakinya orgasm na hĩndĩ ĩyo ndũkinyĩte ona ndũrĩ hakuhĩ gũkinya no we tondũ rĩu nĩwetwo nĩũkinyĩte rĩ mũndũrũme ekuma agũtige oro ũguo tondũ nĩaramenya nĩweka atĩa tondũ nĩaramenya nĩwakinya na gũtirĩ gũkinya ũkinyĩte nĩ kũbeki wabeki so ndwĩyendete nĩkĩo ũrabeki maũndũ so mũtumia ũngĩkorwo nĩũrenda gũkenerera ndamũrano rĩ maũndũ maya ndarĩrĩria please ta thiĩ practice tiga gũthiĩ ũrĩrĩ wĩna stress ũkuanĩte wathiĩ ũrĩrĩ tiga kwĩyũmia relax okorwo nĩ kamega thambie wega ũrĩa kwagĩrĩire na tũmaĩ tũtheru twega haha igũrũ thambia minora wega cithere at least iromo icio cithambie wega ciĩke atĩ cigwe nĩ nyamũ theru at least nĩgetha hote gwĩka atĩ nĩgetha onawe kamega gaku gakorwo ge gatheru no kenje wega ũngĩkorwo nĩwerirwo nĩ kanungaga rĩ gatitũra kanunga secret ya kamega kwa kũnunga nĩ gwĩka atĩa no gũthambio nĩ kũrorwo wega na ũkorwo nĩ nyeki rĩ geria kũmĩrengerera at least nĩgetha wĩke atĩ nĩgetha ũhote kuenjoy ndamũrano koguo inyuĩ mũranjĩra mũtihotaga kuenjoy ndamũrano rĩ tamba ũthiĩ wĩke maũndũ ũngĩkorwo nĩwekora wĩ kategori-inĩ ĩno rĩ tamba ũthiĩ ũgarũrĩre wone nĩ kana nĩũkũhota gwĩka atĩ wone kana nĩũkũhota kuenjoy ndamũrano oya ndamũrano in another way tiga kuoya ndamũrano na njĩra ĩrĩa ũkoragwo mĩoete nayo aca change your mentality towards what towards sex change your mentality towards gũkinya climax nĩgetha ũhote gwĩka atĩ nĩgetha ũhote gũkinya climax reke nginye hau mũthenya wa ũmũthĩ mwĩciria atumia nĩ mũgũteithĩka no na arũme nĩ mũgũteithĩka nĩ tondũ wa ũndũ tondũ nĩramenya nĩ mũgũteithĩria atumia anyu na ngakena nĩ arũme arĩa maranjĩrania kuma hĩndĩ ĩrĩa wambirie topic ĩno rĩ atĩ atumia nĩ magarũrĩire mũno na mũtumia harĩ mũthuri wĩrĩga kũnjĩra tũcemanĩtie nake in fact anyonire akĩnyanĩrĩra tata wa ngogoyo ngĩkĩrũgama ngĩmũthikĩrĩria akĩnjĩra niĩ nĩ nguonaga na nĩ ngenaga mũno nĩ programs ciaku na kuma hĩndĩ ĩrĩa wambirie mũciĩ wakwa nĩ warũgamire ngakena mũno nĩ tondũ wa andũ ta acio nĩ tondũ wa testimony iria mũreka iria mũraruta hwainĩ wa mũthĩ reke nginyie hau ndĩmwendithĩrie hwainĩ mwega na watumia wacha tuchangamkie hiki tu ni tamu sex ti njũru sex nĩ cama if you have the right person sex nĩ njega mũno we mwĩna mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ti gũthiĩ ũgĩtangatangagwo nĩ andũ wĩna mũndũ ũrĩa wagĩrĩire rathimoi nĩ Ngai na ũndũ ũngĩ ndĩmũririkanie mũtikariganĩre gũshare kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona mweko gũkainie kũmũrathima shalom.